vamireji na iria nyingi ni cia andu akuru na aria mari mawathe cikoretwo cikirio ni thina okumariria micii yao yahubanirio ni muyuro makiuga muturire wao ni wekirirwo magesha ni hathara ya muyuro na matire marahota gucokereria ta mutugo na maundu matie macokeria tondu kuma mbura ira andu amwe ni matirio matari nginya cikaro na indo ciao nyingi ciao igithira na ko ni nginya migunda mburerera irire boshi raitire kiro ciothe gutire na irio ona andu nginya kuria maikaraga matire maracokereria micii still mario o kuhoya gwa guikara na ni marakombora manyumba kwoguo ni turanda uteithio makiamukira uteithio wa irio kuma kuri andu a wendi mwega mwena wa muguga gatuanyaga aikaria ya marahoya uteithio makiria makiuga ni magirikite kuigana amu ona ciana ni iragirika gutwarithia na mbere mathomo mao ni tungihoya thirikari na we wishes ona sako zira shitheka matuteithiririe tondu twina andu aingi na twina nginya ciana nyingi muno cia disability ona ciana imwe irio micii tondu na mbeca cia school fees matiri na gutwika ni tokeire tukuria thiku cigana ona na no tuhoe muthio na mbere na gututeithiririe tondu muturi nduri uracoka nomo kabuni ciathika na andu a wendi mwega makiurio gutamburukia guoko kwa uteithio kuri famiri ici wira uria tuona kwa muhiano guku andu aria mekwendaga uteithio kana andu aria maroetwo kuma hari andu aingi aria me nidi muno ni andu ta 200 na wira uria tuona wina MCA wa area no ni wira munene muno tungi request kabuni nyingi ciyumirie the SACCOS in Kiambu County the financial institutions ta fegi mudu wothe ni arehe uteithio tagu andu andi na data yao na andu aria affected vein wa micii mucii riongira mudu coka gwaku mucii ndari ha guikara ni andu a makiria ya ngiri na 500 aturi aya aitura aria gatuanyaga metikitie ati okiria kinini makoro makiamukira ni gikumatirithia onokorwo no gwathiko nini ino ni sesheni ya Inoro TV Deka, nani jitago Moses Ngige.